Maundu maya Shiro wa Auckland araria na ni ndienda kugweta mundu. Maundu maya Shiro wa Auckland araria tigai kuona tari thero mutumia ucio araria naguo. I have been following her. Na mutumia wa maundu macio araria, she knows exactly what she is talking about. And I don't understand why people fight what they don't know. You just fight for the sake of it. Ni murona fiuna ni murahe ginya marita na mukerwo thi murorio uthie mwaririo uyu mukagweterwo ng'ania muge ting'ania bembirira ng'ania we muoyo na bado no murarwa no horo ucio maundu macio mothe marario ni Shiro. Let me tell you, it is very serious. Na andu matige guthaka maundu macio mothe marario na Wanjiru ucio wa Auckland. Reke ndimwire ucio ni uhoro wa ma na reke ndimwire maundu macio mothe marahanikira andu marahanikira ruriri ritu marahanikira bururi witu na to guku nginya na nja wa bururi uguruki uria Kenyans twinaguo na especially ithuĩ Gikuyu kamakani uguruki wi iguru muno turafollow mundu blindly turumagirira andu blindly tuthia makanitha blindly turumagirira mahunjio blindly ni urona kiundu kiria mafiu urerwo tiguo ni urona fiu ni uguruki ni ushaitani and yet no urathie na mbere na kurumirira ni mawira maigana marutetwo ni andu magathi makambia kumira na ni ndamwirire ndimwete ngimwira uhoro uyu ni mwauhingiriria andu ni mamenyete uhoro wa ma no wa ma ni ubukite na andu ni mambitie kumenya Ngai kwimenyera Ngai o enyewe na gutiri mundu ri uraringiririo Ngai. But let me tell you, kuruna tumigoco twikuo tumikuruvu ituko tutangiheka uhoro ni kumenya kurumana uraririria mundu nginya otoe uraririria mundu nginya mutere mwacemania we no wambia kuonuma no wambia kunjariria uru no wambia go defend mundu to ne ndaiga ng'ania ekagwo na ni ndirega na ngakwira uira na ngakuonia uira na ngakuonia kihoto no we no wambia na mucenene ko waku wambia na ni wona waingira thini wa my YouTube maya mothe meguku urakora mundu uragwo rekire uria thinire uria mbeca ciake ciathirire uria biacara ciake ciathirire uria anyitagwo kihinya ni ahunjia uria anyitirwo kihinya ni andu a kanitha uria aciarithirio ni ahunjia uria kiugo maundu maingi muno me magigi no ahunjia o aya turi nao na mana mukaroka kuo mugathi na mbere kuo mukimadefendaga mukimaragiriria na mundu atongagira mukana ciana ciake ahunjia wona mamerorera na I'm very sorry to say this. Ahunjia wona aya nene gutire mundu tare na kimande gwake muci kimande ri gikinyamu imu either he mundu muthuku family yao he ungi mugoku family yao he ungi muroru family yake kana yao he mwana wake utaimaga nyumba he mwana wake kionje na ndiya cionje ni ndiya kiundu kiho gitaramenyekana iki undu kona mwandu tinomo he na kiho giko kimurumirire no we yoka kurira ri aroka kuonire guguteithia aroka kuonire gukuhoera aroka kuonire gukuhoni. Let me ask you a question. Tunu mutora mwiragwo ni kuhorenagio ni kuhonagwo cionje ni ithiaga itumumu ne ira angane irona agaikaigwa ni igwika. I don't even understand that nonsense. Gwenda gukuria kiuria kimwe we mumenyi uyu wewe utekenda kuigwa hujama kiaririo ni gitumumu kiriku we uyu uguo na maitho makukiuga giki gitumumu getagwo Karanja no wari mutumumu na ne hingukire maitho nikije kiriku we kionje we ati giki kiari kionje no ni andathiaga oya ina moko magonyoku oya ina ndiu ni athiaga kana nionaga gutiri ona mundu mwe no thini wa mativi manyu mwahingurira ri makanitha mathu mwanyiri Ngai ahũthĩrire Ngai atumire njeke ndahoire mundu ndekire twathire na guku Ngai aringire kiama. What kind of nine na wewe na hakiri ciaku mundu mugima ugetikia na wona wathiko ndakwira mundu macio mothe Shiro araria na ngemararia. Take those things very seriously because that is exactly what is happening with the church today and it is very sad, very sad. Atedo matiramaka no mundu ne gukuruma ne gugukirumire twamukagira ne nyingi muno to ne wera andu horo wama ne wera andu ni marahingiswo ne wera andu ni maraheni na ni marona na ni maraigua na nio no mundu akaruga maragiriria mundu akaruga makumwaririria na agakurumana ni undu wake ukona mundu ingirega ni athinire
arakuonia biashara ciake ciathirire, millions ciake ciathirire, ciana ciake ciakuire. Amundu mutumia mwiritu gukana gitamba kamera ni ahunja maturite manyitete kia hinya makinjirira mwana gathie kuko hote iria ati ninjagite mwana ninjagite mucii mwega muhunjia ucio akambia gukomaga nanie yani maundu mangi murionera kama kani ni ndirakwira me sometimes you even ona ni ukira akambia kuria ngaki wakirigwo riu ri ni mabesa ni cianyuwe ni magutire besa kwa yahuthirwo no ri wanuma niki wanuma ni undu waki agikoro ndu kuhanikeire ri ndukihanikeire mundu ungi ndugikire tu ndwetererio ha horo uradefend mundu ni undu wa why are you defending somebody he muhunjia ngibere gitakwira andu guku ati uria twita mahone weroragirwo ni kansa na arathi kuri we irima weragirwo ni kansa agithi kwa we irima mwana wake ni kionje neho no ni ahoyagira ni arakwira we hoe akuhoere urute mbegu urute magongona akutira magongona urute besha urute migunda uheane indo ciaku nigetha we maundu maku magire no we ni areremwo ni ahunjagira marakuo ni kansa ni ahunjagira marakuo ni mirimu ni ahunjagira marakuo ni mikingo no we marakwira wothi makuhoere. Can you use your brain for some kota gikero wabi uhuthire hakiri ciaku mugutura muhenekaga nginya ri onako it doesn't concern me, it concerns me tondu wa riri ndiagirwo ni kuona uni wagwa irima ngwirorere na niĩ ndiramenya uma andi makauga ni kukorwo ni muragirwo nyungu anga ni mweka atia siro wa ukiradi oragirwo nyungu ari o muoyo ngomenge ya mundu rumeine maturu mahana mavenge irokire haya kuga ati ni egwika ni ekorwo anga ni guthikirwo anga ni gwikata na ari o kuone sawa no bado kwa ndu mararumirira mundu rume ucio magai mani makagai ni njigagwo ni andu kama niki kiuru na inyui maundu ma mothe tukaga ni to ni ndurandi muheaga horo ni ndiendete ciringi ya mundu ndiendakora ugurire data ndiendakora ugurire bundles na no uranuma uranjuria na ni ndirakuhiho ati ni maundu ma matikegonie no ta imagine muru wanyukwa ta imagine mwari wanyukwa ta imagine nyukwa na mugu matura mariagwo ni ahunjia ni tundu wa kurigwo na ni oi na tathi kumahia no horo wa mari ukambia kurumana ukiaragia uru kwa tangi giturio menyeka no horo cio turaria ni wama niki kiuru na inyui udimono murutaga why don't you listen and watch hado hawukirumana na murero maundu murona maundu mureorera maundu muonete maundu mahanikire andu muyi mugethi mukore mamurie mundu waripirwo mundu watunyirwo mundu wanyarirwo mundu wathenire mundu watunyindo ciake mundu oragirwo ciana na ni marari na tumuto makamuhengera wira no nyu mugatira mukituruma guku to ni murahe ohoro wama rekei ndimwire uyu horo ayahunjia kuri mundu korana maguru ni metu tu ni meamure tu ni meni ni metogia tu na ni kuri mundu korana maguru na inyuire tuthikire tiga kurwa no ndu toy keep quiet wirorere.